Mũciĩ mahinda maya, ũrĩa tũngĩmũrora, ũrĩa tũngĩmũteithia, na ũrĩa mwana ũyũ tũgũcokerio Januari e mwana mũgima. Wow. Principal, wĩ mũndũ ũrĩa ũkoretwo ũthomithĩtie matukũ maingĩ mũno, na we nĩwe ũkoretwo ngĩrora matukũ marĩa ũthomithĩtie, nĩ ũikarĩte na mwana ihinda inene mũno. Mũno. E mwana wa kairĩtu, e mwana wa kahĩĩ. Nĩguo. Na hihi mwana ũcio akĩgimara, ũgakorwo ũkĩmenya mwana ũyũ akoragwo ahana atĩa, ekũmenyererwo atĩa, ekũgitĩrwo atĩa. Nake mũciari hihi ũrĩa waciarire mwana ũcio nĩ aikaraga nake, onokorwo nĩ ihinda rĩrĩa aikaraga nake, no kaingĩ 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 arimũ nĩo makoragwo na ciana hĩndĩ ĩrĩa ciĩ thukuru. No thaa ici rĩ, aciari nao mena ciana mĩciĩ. Hau noho ingĩenda ũteithie aciari aitũ ũrĩa mĩeri ĩno ĩrĩ mũciari ũyũ angĩhota gũikara na mwana ũcio wake na ũrĩa angĩhota kũmũmenyerera, tondũ thĩinĩ wa tabarĩra nĩ twendaga gũteithia rũrĩrĩ rwitũ, na tũteithie aciari aitũ, na tũteithie nginya bamĩrĩ citũ, tũteithie mũndũ wĩ harĩa ũrarigwo, mwana ũyũ wakwa rĩ, ingĩhota gũikarania na atĩa? Arokire atindaga kambĩ, arokire atindaga na mbũrũrũ na ng'ania, arokire ndaranjigua. Nĩguo. Ũrĩa ingĩenda gũtarĩria mũciari nĩ atĩ nĩ ma ihinda rĩrĩa mũciari ena ciana ici nĩ ihinda inene, tondũ nĩ ihinda rĩa mĩeri 2, toguo auga. Na rĩu mũciari ndetiga kũruta wĩra ũrĩa arutaga, tondũ wĩra ũyũ nĩguo ũrateithia mũciari gũkĩonera mwana ũyũ gĩa kũrĩa, na nĩguo ũrateithia mũciari kuona nginya mbeca cia gũthomithia mwana ũyũ. Ũguo mũciari ndetiga wĩra wake. No rĩu rĩ, harĩ ũndũ mũciari angĩka ũngĩteithia mwana ũyũ. Na ta ũrĩa tugaga, ũrĩa thirikari yugaga, mwana ũtakinyĩtie mĩaka 18, mwana ũcio nĩ mwana. Ona kana e high school, mwana ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrorwo ta mwana, na nĩ agĩrĩirwo nĩ gũteithio. Na njĩra ya mbere ya gũteithia mwana ũyũ, reke aheo wĩra wa kũruta. Tondũ tugaga na gĩthũngũ, idle mind. Idle mind. Nĩ devil's workshop. Shaitani nĩ onaga kamweke mũno he mũndũ ũtarĩ ũndũ areka. Hau nĩho shaitani aingĩraga. No mwana ũyũ angĩtuĩka busy, aheo wĩra wa kũruta, kuma rũcinĩ akorwo nĩ abangĩirwo wĩra, akerwo mathaa maya wĩke ũũ, mathaa maya wĩke ũũ. Na tondũ nĩ mwana wa cukuru, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ena mathaa ma gũthoma, mathaa ma gũteithia mũciari, tondũ nĩguo tũmeraga wona mainũka mũciĩ, nĩ mahinda mega ma gũthomithio nginya maũndũ maya mangĩ. Tondũ gũtirĩ mabuku-inĩ, tondũ nĩ marabatara mathome maũndũ maya mangĩ ma kũruga, ma gũthambia indo, kũhata, kũrĩma, ona gũkĩrĩithia mbũri na ng'ombe, na kĩrĩa gĩothe gĩkĩrĩ mũciĩ kana nĩ ngũkũ. Ũguo mwana ũyũ nĩ arabatara gũthondekerwo program ya mũthenya, o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya. O ta ũrĩa tũkoragwo na timetable. Tondũ cukuru tũkoragwo twĩna timetable ĩrĩa mamenyaga kuma thaa ici nginya thaa ici ngwĩka ũna, kuma thaa ici nginya thaa ici ngwĩka ũna. Ũguo noguo ona nginya mwena-inĩ wĩgiĩ mũciĩ, mũciari nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo athondekeire mwana ũyũ program, nĩgetha mwana ũyũ ndakagĩa na kamweke ga gũkorwo arĩ idle. Tondũ harĩa egũkorwo arĩ idle, noho ekũgĩa na meciria matarĩ mega. Ũguo agĩe na mathaa ma gũthoma, program nĩ ĩthondeketwo wega, mathaa ma kũrĩa makorwo meho, mathaa ma kũruta wĩra ũyũ ũngĩ manual work, nĩ wĩra wa moko, ona agĩkorwo ningĩ na mathaa ma gũgĩthaka. Tondũ ningĩ tũkiugaga ningĩ, mũndũ ũtegũgĩthaka ti wega, mwĩrĩ nĩ ũrabatara kũgĩa na ihinda nginya rĩa kũ-relax, na ihinda rĩa gũkĩrũgarũga hanini. Ũguo mwana ũyũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrorwo na njĩra ĩyo. Kĩrĩa ndĩrenda gũsisitiza mũno nĩ ũhoro wa mwana gũkorwo na program. Program aciari twĩtĩkĩre tu mwana ũyũ akorwo na program, mathaa ma gũthaka makorwo meho, mathaa ma kũrĩa makorwo meho, mathaa ma gũthoma makorwo meho, o mũthenya o mũthenya kuma Jumatatũ nginya Sunday. Mwana ũyũ akorwo nĩ well involved. Akorwo involved ũguo, mwana ũyũ nĩ hinya mũno akiuma na nja. Ũguo ũcio nĩ ũndũ wa mbere ũrĩa ingĩenda gũsisitiza, ũhoro wa program. Ĩ nake mũciari ũrĩa ũkoraga nĩ etĩkĩria mwana wake nĩ ahinga thukuru, no mwana ũcio kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ arĩtũraga kĩharo agĩthaka. Ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno, tondũ rĩu mwana ũcio gĩthomo gĩake kĩna bata. Tugaga gĩthomo nĩ gĩteithagia. In fact gĩthomo nĩ gĩtũmaga mũndũ aume ũhoro wa wĩgiĩ gũkorwo wĩna thĩna, na ũgakora mwana ũcio nĩ athire wega. Tondũ mweke tuge mwana nĩ athoma na nĩ atuĩka mwarimũ. Mũndũ ũcio na kana mũciĩ gũtirarĩ na kĩndũ, mwana ũyũ nĩ ekũhota gũkĩrora mũciĩ wao, tondũ nĩ ahota kwĩmenyerera, nĩ ahota kwĩhe kĩrĩa arabatara. Harĩa ekũhũnĩra no ekũhũnia andũ arĩa angĩ. No angĩte mahinda make, akorwo mathaa maingĩ nĩ marĩa arathũkangia. He hĩndĩ ĩrĩũka mwana ũyũ no ariuga na arĩkorwo nĩ ndoĩ. Na rĩu tondũ mwana ũyũ ndauga nĩ mũndũ mũnini, meciria make nĩ manini, mũciari nĩwe wĩna wĩra wa kũmũteithia na kũmũtaara. Tondũ mũciari akira auge atĩ mwana ũyũ nĩ mũgima, mwana ũcio hau noho ekũrĩra. Ũguo hena bata mũno mũciari kũmenya mwana atĩ ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka, amũbangĩre, hamwe na ũguo kũmwarĩria. Nĩ sisitizaga mũno kũrĩ aciari ona hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathomithia. Mwana, kwarĩria mwana kwĩ bata mũno. Mũmenyithie kĩrĩa kĩratũma wĩke ũguo nĩ kĩĩ, kĩrĩa kĩratũma program ĩno tũmĩhũthĩre nĩ kĩĩ. Ũguo ĩyo nĩ ndeto ya gũteithia mwana ũyũ kũmenya atĩ hamwe na ũguo areka ti punishment. Na ndũkae kũmũigĩra atĩ kĩboko ũmwĩre atĩ waga gwĩka ũna, waga gwĩka ũna. Kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ kũmwĩra gĩtũmi. Mwĩre tũrahũthĩra program ĩno nĩkĩ, gĩthomo gĩkĩ gĩgagũteithia atĩa. Ona muonererie andũ arĩa me itũra rĩu, ũkamwĩra ng'ania mahanaga ũũ, ũmũthĩ nĩ makinyĩte hana, ũmũthĩ me haha nĩ tondũ wa gĩthomo. Ũguo mũciari nĩ agĩrĩire nĩ hamwe nĩ kwarĩria mwana, mũmenyithie gĩtũmi kĩa program ĩyo, mũmenyithie ũru wa kwaga gwĩka wega, wa kwaga kũhũthĩra program ĩyo, wa kwaga gũthoma, matokeo nĩ marĩkũ, na ũkĩmuonererie na ũmũhe examples, ũmuonie atĩrĩrĩ gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩkamũteithia thutha. Tondũ ũmũthĩ mũciari wĩna hinya no rũciũ ndũgakorwo na hinya. Kĩrĩa gĩgateithia mwana ũyũ nĩ gĩthomo kĩrĩkũ? Nĩ gĩthomo gĩkĩ. Ũguo tuge mũciari ena mwana kĩndũ kĩa mbere nĩ amũhe program. Yes. Na program ĩno nĩ ya kũmwĩra wokĩra ũthambie indo. Yes. Ta rĩu nĩ ngwenda twarie ũhoro wa girls mũno mũno we ũndirĩte thukuru yaku ĩrĩa ũthomithagia kana ĩrĩa ũrũgamĩrĩire nĩ ya girls. Nĩ airĩtu. Nĩ airĩtu. Nĩ ngwenda mũno mũno ũkorwo ũgĩteithia mũciari wĩna mwana wa mũirĩtu harĩa kwanja kĩmundi-inĩ gĩkĩ gĩa Kirithimathi, kĩmundi-inĩ gĩkĩ ciana ciĩ mĩciĩ. Watwĩra program ya mbere. Nĩ program. Ambe amũhe program. Program. Naho ndacoka ndakũria kĩũria ndakũria nake mũciari wĩtĩkagĩria mwana agokĩra rũcinĩ agathiĩ kĩharo gũthaka agacoka thaa 7 kũrĩa ningĩ hwaĩ-inĩ agacoka. Waiga ũcio nĩ ũgwati mũnene. Mũnene, mũnene. Na mũciari aigaga nĩ kũhe mwana free. Mũciari akĩhũthĩra statement yake rĩ aroiga nĩ mwana arahe free. Ũguo nĩ arahĩtia hau. Ĩyo free nĩ ĩgũcoka ĩcost mũciari ũyũ. Okay. Na ĩkũmũcost na njĩra nene mũno. Na tondũ nĩ waria ũhoro wa mũirĩtu, no nyende mũno gũteithia mũciari. Ciana citũ nĩ irathi rĩmwe ũgakora nĩ marĩ na wara fulani. Ĩ wara wa gĩthemba. Ũkaigua nĩ akwĩra nĩ ekwenda gũthiĩ kwĩna kũndũ mathondekeire, kwĩna party. Ici kwanja ciĩtagwo bash. Mwana ũcio hĩndĩ ĩyo wamũrekereria auma athiĩ bash, nĩ mwanjia kũrorana na mwana ũcio. Andũ arĩa ũgũkora kũrĩa nĩ andũ a rika. Rĩngĩ ũkore mwana ũtaranyua njohi nĩ anjia kũnyua njohi. Mwana ũtarathiaga ũtarahũthagĩra drugs nĩ anjia kũhũthĩra. Tondũ nĩ athire a introduce. Nĩ athire onio maũndũ marĩa ataramenyaga. Na to caitani akĩrĩ kuo na nĩ na maũndũ ma caitani nĩ monekaga ta me mega kwa ihinda rĩ. Mwana aingĩra maũndũ-inĩ marĩa kuona ta ararĩ kĩoho-inĩ. Na nĩ ta aheo freedom. Na rĩu tugaga hĩndĩ ciothe freedom ĩtarĩ na control, freedom ĩyo ti njega. Hĩndĩ ciothe freedom nĩ yendaga control. Mwana ũyũ ũhoro wa bash no nyende kũsisitiza mũno harĩ mũciari. He maũndũ marahũthĩrwo nĩ ciana cia airĩtu. Ũhoro wa bash. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ birthday parties. Ũkaigua atĩ ena birthday. Niĩ ũrĩa ingĩũria mũciari nĩ atĩ mwana ũcio ena birthday mũthondekere gwaku. Mũgũrĩre keki ũyũ arenda. Reke ciana ciao ciũke, andũ ao nĩ moke, nĩ akenere kwao. No ũhoro wa gũthiĩ birthday na kũu nja, mwana ũcio nĩ mũkwanjia kũranwo nake. Na rĩu nĩ ihinda rĩa kũrora, rĩrĩ nĩ ta itumbĩ. Na nĩ itumbĩ rĩrabatara kũrorwo nginya rĩgĩe na ihinda rĩa gũgĩtũrĩkia. Na ũhoro ũcio nĩ wĩra ũcio nĩ wa mũciari. Mwana ũyũ ndakae gwĩtĩkĩrio kuma na nja. Niĩ nĩ sisitizaga na ngauga freedom ĩyo nĩ njũru. Freedom ĩyo nĩ njũru. Mwana ona akĩheo freedom nĩ ĩkorwo na control. Angĩkorwo nĩ kinya ume nĩ akiume na mũndũ wao. Nĩ mathiĩ na sister yake hihi ũrĩa mũkũrũ kana agĩthiĩ na brother ũrĩa mũkũrũ. No atige kũrekererio arĩ wika. No ndakae kuma ũguo mũciĩ atĩ athiĩ ika. Ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno na ũgũka na cost nene he mũciari. Ũguo na ona noguo twĩkaga nginya cukuru. Mwana gũtirĩ hĩndĩ ithuĩ mwana oka cukuru nĩ tũmũroraga wega mũno. Tondũ gate-inĩ hena mũndũ wa kũrora. Ũguo mathaa ma kuma nĩ twa rekondi na mũciari nĩ twamenya atĩ mwana ũyũ akinya mũciĩ thaa cigana ũna. Ũguo ndarĩ na handũ atĩ ekũgĩa na kahinda Ka freedom ĩyo. Na o ũguo twĩkaga cukuru noguo tũngĩenda nginya mwana ũyũ arorwo mũciĩ. Tondũ harĩa tũhĩtagĩria tũkoraga ũkoraga mwana nĩ twarekereire ũguo tũrarekereire na ciana nĩ ciainũka. Na tũkona kĩeha mũno ona mĩario tũmaragĩria mũno makĩinũka nĩ atĩ memenyerere. Tondũ ũkoraga rĩngĩ ona ũhoro wa kũgĩa na kũnyitia ihu ciana ici nyitagia hĩndĩ ciainũka. Nĩ hinya mũno ũigua mwana atĩ nĩ agĩire ihu e mũciĩ e cukuru. Nĩ hinya mũno tondũ ithuĩ tũkoragwo tũmakabĩte wega. Magĩagĩra mahu icagi-inĩ. Macoka na kũrĩa. Ũkaigua nĩ athire bash akĩgĩa na maũndũ macio, agĩthiĩ birthday party icio akĩgĩa na maũndũ macio. Rĩu ũgakora maũndũ macio maroka hĩndĩ ĩyo ũraigua ciana nĩ cithire. Hĩndĩ ĩyo mainũka mũciĩ nĩguo ũrakora maũndũ maingĩ marekĩka. Ta rĩu we tawe tondũ mũno ũndirĩte na girls mũno na nĩyo ũthomithagia na thukuru ĩrĩa ũrũgamĩrĩire ĩtagwo Peto. Peto Girls High School harĩa Naivasha. Ndonire nĩ ladies mũno. Nĩ airĩtu. Generation ĩrĩa ĩkuo na ĩrĩa yarĩ ya tene rĩ, thaa ici ĩmũhana ihana atĩa? Generation ya mbere na ya rĩu nĩ itiganĩte na kũnene mũno. Ciana cia thikũ ici ciĩna ũgĩ mũraihu. Nĩ marathiĩ ona magatũkĩria. Ona ithuĩ tũthomete. Na nĩ gũthoma thoma, okire gũthoma no nĩ mũgĩ. Gĩthomo kĩrĩa menakĩo rĩu kĩ igũrũ ona gũkĩra ithuĩ. Tondũ rĩu mena maũndũ marĩa nyamũ ĩno ũraigua ĩgĩtwo social media. Nĩ athire social media nĩ manjirie kwaranĩria. Nĩ mathondekire ndũgũ o social media. Na ũndũ wa kũmakania mũciari nĩ ũgũkora ona ndũgũ ĩyo ĩrathondekwo na thimũ yaku. Ya mũciari. Ĩĩ tondũ mwana ndakĩrĩ na thimũ. Nĩwe ũramũhe. We nĩwe ũmũheire thimũ, nĩwe ũmwĩkĩrĩire data. Ageithie friends. Ageithie friends. Rĩu haha mĩgeithĩrie ya friends rĩ nĩguo anjie gũthondeka ndũgũ. Rũgamĩra oro hau. Tabarĩra ĩtagwo Gĩthima kĩa Muoyo, ũmũthĩ ndĩ na principal ũgwĩtwo Mr. Peter Ngugi. Oimĩte kũrĩa Naivasha, director wa thukuru ĩtagwo Peto Girls High School. Na ũmũthĩ kĩrĩa gĩtũmĩte ndĩmwĩte nĩ tondũ mambura-inĩ marĩa tũrĩ mambura-inĩ ma Kirithimathi na nĩmo mũciari ikaraga na mwana wake mũciĩ, nĩho thaa ici mũrekereirio ciana cianyu cikorwo ciĩ mĩciĩ mũngĩhota gũikara tha. Nĩkĩo ngwetheire mwarimũ ũyũ akoretwo na ciana matukũ maingĩ, mwaka ĩyo yothe yarĩkia, mĩaka ĩyo yothe athomithĩtie, mwaka ũyũ wothe athomithĩtie, no we ũgũikara nake mĩeri ĩrĩ nĩgetha ũngĩigua kaũndũ kangĩtũma ũteithie mwana ũyũ waku. Tũgũcokereria tabarĩra ĩtagwo Gĩthima kĩa Muoyo, njĩtagwo Martin wa Janet, na ndamũkĩra message ciaku ngũcithoma ndarĩkia kuma mburĩki. Alo, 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 Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mavujing, Mr. Sababisha bana, kijana wa mamake, siko solo, ceremony master, bonga nao. Check, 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 brr, ba. MC Ghetto Child, but like 90s dance, allows you. Ivan Mitchell Francis, IMF for short was he name. The ceremony master, MC Ghetto Child, plus DJ Jazz 254, aka the musical judge. So if you wanna catch a groove, wanna feel the siren vibe. Cause a time at a bed il kwangore, kwesi akosi zibai atanama no tiuye. MC Ghetto Child sapana jembe teshi mtu wangu tugu dawa zapo K24 Kameme TV 2 channel kila saa to Juma pale hivyo K24 TV na Kameme TV kuanzia oya saa 5 hadi saa 7. Two good hours of nonstop this and that, local content mtu wangu, international content, my interviews ama artists local and international artists them also audio. Tumesema jo musical judge. Usife moyo, Weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira Skiza Tune Tumaini hihinya star 811 star 48 hash. Wigwatira Skiza Tune Tumaini thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ star 811 star 48 hash. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Asante sana arĩa mũragĩtwĩrorera nginya arĩa mwĩ kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, arĩa mwĩ TV-inĩ ya Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩ. Message nĩ nyingĩ mũno na ngĩgũkĩnjĩra Martin wega na direct ũyũ nĩ ĩratũteithia twĩ ta aciari na ithuĩ tũbataraga maũta maya hĩndĩ ĩrĩa tũikarĩte gũkũ mĩciĩ na ciana citũ nĩgetha tũgerie gũkĩmenya ũrĩa tũngĩhota gũikarania nacio, na nĩ wega ũguo ũgĩtũreheire principal ũgwĩtwo Mr. Ngugi. Na ũrĩa wothe ũratũma message twamĩamũkĩra thĩinĩ wa tabarĩ-inĩ ya Gĩthima kĩa Muoyo, na no ngũthiĩ na mbere na kũmũtambũra o ihinda-inĩ rĩrĩ tũrathiĩ tũraheo mataro twĩ ta aciari, tondũ ndĩ o muonani mũciari wĩna ciana ciĩ nyũmba, ũguo no nyende kũmenya rĩ ta mũciari ũrĩa ingĩhota gũikarania na ciana icio ihinda-inĩ rĩrĩ. Aciari maritũhĩirwo nĩ hĩndĩ ngima ĩnenehete, ũgakora rĩu mũciari arugaga gakima kanini, rĩu nĩ hĩndĩ aruga rũrĩnja mũcere ũihũrĩte thaburia, rĩu mũciari ararigwo rĩu aya magacoka rĩ thukuru. Rĩu no wega ũkĩmwĩre we ũtũrĩte na ciana icio o mũthenya wokĩra ũkamakora. By the way, thukuru ĩrĩa ũrũgamĩire nĩ ĩrĩ boarding? Ĩna boarding na twĩna nginya day na mwĩ nĩ tondũ arĩa me itũra, tondũ tũkwenda nginya arĩa me itũra makĩgĩe na gĩthomo. Good. Hau hairĩtu mũno, hau hairĩtu mũno tondũ twenda kũmenya mũno ndiraga na mũhĩrĩga wa Sara. Na hau mwena wa airĩtu rĩ, hena ũndũ ũngĩ njĩtĩkĩria ingĩenda kwaria. Twĩre. Na nĩ ndĩwonete mĩaka ĩyo ndĩnayo ngĩthomithĩtie, nĩ ndĩthomithĩtie makĩria ma mĩaka 25. Ndĩrathiĩ kũgũra mĩaka 30. Ũkĩra student ruku hia. Ĩĩ ngĩthomithia. Ngagoca Ngai mũno. Ngagoca Ngai mũno. Rĩu kahinda gaka no nyende mũciari ndakae gũkoya tarĩ kahinda ka marakara, kana gakuona hihi ciana nĩ ciũkĩte nĩ irarĩa mũno kana nĩ iramagia, tondũ wonaga aciari twahinga cukuru maugaga hĩ nĩ moka, na ciana ici nĩ cia mũciari, mwana nĩ wa mũciari, mwana ti witũ, mwana nĩ wa mũciari, ithuĩ tũneagwo tũmũthomithie, no mwana agĩrĩirwo nĩ gũthomithio nĩ mũciari. Nyambe njuge ũndũ ũrĩa ingĩenda kũ encourage mũno mũciari, thondeka gĩikaro na ciana. Mahinda maya nĩ makuo nawe ma kũmũtura, reke amenye mũhĩrĩga wanyu, mĩikarĩre yanyu, nĩ atĩa bamĩrĩ yaku yendaga, gĩa na kamweke. Nĩ tũretha mbeca mũno Martin witũ, na tũkagĩra mwana ihinda. Ũgakorwo nĩ ũgũrire mburoti, nĩ wakire manyũmba na mĩgũnda nĩ ũgũrire, na rĩngĩ ona ũgakĩiga nginya mbeca bengi nĩ tondũ wa mwana ũyũ. Wendo wa mũciari nĩ mũnene he mwana, no ũgakora nĩ ũreka maũndũ manene mũno, no kaũndũ karĩa kanini mũno ga kũrora tabia yake, ga kũrora mũikarĩre wake wa rũciũ, rĩngĩ nĩ ũraga kũgĩa na kahinda. Ũguo no nyende kũ encourage mũciari ũrĩa ũratwĩrorera thaa ici, mwana ũyũ gĩa na kahinda nake, onokorwo nĩ nuthu ithaa, ate ariai, gĩai na mahinda kahwainĩ, wona mwarĩkia kũrĩa mere rĩu ndĩ haha, ũrie iciũria iria mũngĩenda kũria, ona no wambe ũmũrie kĩũria kĩmwe gĩa gĩa gũtũma meke atĩ kĩrĩa ũreka nĩ atĩ nĩ ũrakuhĩrĩria ciana ici. Ciana ici magĩa na ndũgũ nawe, tondũ niĩ kĩrĩa encourage mũciari nĩ kũgĩa ndũgũ na mwana. Mwana ũyũ agĩa ndũgũ nawe, na harĩa nja athi erwo I love you kana nĩ ngwendete, ndakona tarĩ kiugo kĩnene, ona oke gũkwĩra akĩmenyerete nĩ baba wao nĩ amwĩra I love you, akĩmenyerete mamu wao nĩ amwĩraga. No angĩkorwo ndũkera mwana waku nĩ ngwendete rĩ, gakuo gaka wĩkĩrĩte nĩ gathaka rĩ, na nĩ kairĩtu, ningĩ nĩ gathondeka njuĩrĩ, we ndũrakera ge smart, ndũrakerwo na gakuo gaka nĩ gathaka mũno. Haya, Egĩkĩra nguo icio na tondũ wa ũrĩa tũkiugaga rĩngĩ ndũkwenda kwaria mũno, ndũkwenda kuona kwĩra mwana nĩ mũthaka, ndũkwenda nginya kũmũrora kũrĩa ũrĩa twabundithirio. Mwana ũcio wona auma mũciĩ, auma na hau nja, athiĩrwo hĩ na nĩ wĩ mũthaka mũno. Rĩu kiugo kĩu nĩ egũkĩoya na njĩra nene mũno na nĩ egũgĩkĩrĩra ũritũ mũno. No angĩkorwo mũciari nĩ ekũmwĩrĩte rĩ, rĩu ona nĩ ekũmenya mũciari nĩ ekũmenyete. Ũguo ũrongerera ũrĩa mũciari egwĩkĩte ekwĩrĩtwo. Mwana wamũgũrĩra gakuo nĩwe wamũgũrĩra, mwĩre gakuo kau nĩ gathaka mũno. Ũguo ndĩrenda kuga na njĩra nguhĩ, gĩa na mahinda na mwana waku, gĩa na mahinda na kwaranĩria, tondũ kĩrĩa kĩratũma airĩtu rĩngĩ magĩe na thĩna nĩ ũgakora mamu wao nĩ athũkire, ndarenda kũmwarĩria, rĩngĩ nĩ kaũndũ kanini na nĩ ekwendaga mũndũ angĩ confide nake, ĩ amwĩre tũthiri twake, na rĩngĩ mamu wao nĩ akĩraihĩrĩirie. Haya nĩ tabia citũ cia mũgĩkũyũ nĩ tũkoragwo hihi tũkĩonete mũthuri kana baba ndagona gũkuhĩrĩria mũirĩtu, no niĩ no nyende gũcenjia analog ĩyo. Mũthuri mwana wa mũirĩtu nĩ waku, mwarĩrie, mũkuhĩrĩrie, abatara kĩndũ korwo nĩ njuĩrĩ, tiga kũmwĩra kaĩ njuĩrĩ ici ci cia goro atĩa, mũnengere mbia ĩkorwo Ngai nĩ agũteithĩtie. Ndũkae kũmwĩra atĩ njuĩrĩ ici o rĩu ndĩragwĩkĩrire njuĩrĩ, tondũ mwana ũcio auma na hau nja egũthiĩ one mũndũ ũngĩ ũkũmwĩkĩra njuĩrĩ ĩyo, amũhe ngiri ĩmwe, arĩ tũramũhũragĩra thimũ na kũmwetha, na rĩu ngiri ĩyo no yũme nginya maũndũ matarĩ mega. Ũguo rĩ, na to Ngai nĩ akũrathimĩte rĩ, mwana ũyũ agwĩtia ngiri ndũmũnengere athiĩ athondekwo njuĩrĩ ahane ta airĩtu arĩa angĩ. Ihinda rĩrĩ thaa ici nĩ marenda gũthondekwo tũcuĩrĩ tondũ kũrĩa cukuru nĩ tũkĩmeraga maikare ũrĩa ta mũrutwo, no thaa ici nĩ ekwenda gwĩkĩra tũmarasta, nĩ ekwenda gũikara wega. Rĩu rĩ, mũthondeke. Wona wamũthondeka rĩ, na mwana ũcio ũmũhe kĩrĩa arabatara. Rĩmwe ona Ngai angĩkorwo nĩ akũrathimĩte rĩ, ti ũru kũmaruta out, ũmũceracerie, ũmatware nja, ũmatware nja kũrĩa nĩ kwa mwathani. Angĩkorwo ũkũhota kũmagũrĩra chips rĩ, magũrĩre tũ chips, ĩ maigue nĩ marĩa nja, ĩ na rĩngĩ nĩ igana igana, na maigue nĩ ciana icio nĩ mekuona warmth ya mũciari. Create time, what I want, kĩrĩa ingĩenda kuga mũno, create time na ciana ciaku. Ciana nĩ ciaku, na ciana ici wona wacithomithia, wona wacikuhĩrĩria, mwana ũcio kwao mũciĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩmũruta. Ona mathiĩ mawĩra, ta rĩu ciana ciakwa harĩa marĩ me mawĩra Ngai nĩ amateithĩtie, no nĩ ũkoraga nĩ arageria gwetha kamweke ka kũinũka, oke akuone, ĩ oke tu mũciĩ, tũkore mũciĩ tũrĩanĩre, no kaigua mwana ũcio mũciĩ nĩ akinyĩte, ona okorwo nĩ aikarĩte wega harĩa arĩ, no akinya mũciĩ nĩ araigua warmth ya mũciari. Ũguo nĩ kĩrĩa ingĩũria, availability ya mũciari kwĩ mwana wake nĩ very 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 important. Na mwana ona kana nĩ kĩũria kĩa mũhĩrĩga ũrĩkũ aroria, ĩtĩkĩra tũgũthikĩrĩria. Na ta rĩu we wĩ ta principal kana wĩ ta mwarimũ rĩ, mwana nĩ okaga akamũhingũrĩra akamwĩra mũciari wakwa niĩ ndaranjĩka ũũ, mũciari wakwa ndĩraigua. He hĩndĩ ũkinyaga handũ ũkona ta rĩu tayo ũguo ũrandire na airĩtu, mũirĩtu waku agagũikaria wabici thĩ agakũhingũrĩra ngoro yaku, na niĩ mũciari wakwa ndaranjĩka ũũ no agakũhe ũhoro mũno. Nĩ wega nĩ kĩũria kĩu woria. Mũirĩtu agoka agakwĩra ageretie gwetha mami wao, mami wao ndaroneka, ageretie gwetha baba wao, baba wao ndaroneka. Na nĩma ũgakĩona rĩngĩ mũciari akĩingĩraga ũtukũ, mamu wao arutaga nginya rĩngĩ nĩ nurse, arutaga nginya wĩra wa ũtukũ, na ũgakora mwana ũyũ ageretie mũno na njĩra yothe ũrĩa angĩona mũciari, na nĩ amwagire. Na tondũ mũciari nĩwe mwarimũ wa mbere, ũguo nĩguo ingĩenda kũsisitiza, mwarimũ wa mbere nĩ mũciari. Na manners kana mũtugo ũrutanagwo mũciĩ. Mũciĩ nĩkuo mwana arutagwo tabia. Mwĩre maũndũ mothe. Rĩu thaa ici tiga kũhitha mwana, tondũ kĩrĩa ũtekũmwĩra rĩ, egũthiĩ kwĩrwo na nja. Korwo nĩ ciana ici irambarehe aya maretwo teenagers, korwo nĩ mũciari wa mũtumia, thomithia mwana waku, ũmwĩre rĩu tondũ nĩ anjĩrĩria kuona maũndũ maya ma atumia, amenye rĩu angĩkuhĩrĩria mũndũrũme nĩ agĩa na mwana. Ũguo mwĩre nĩ atĩa mũndũ ekaga. Wana nĩ anjia gũkwĩra ũmũgũre indo iria mũgũrĩre na ikarage nacio iria cia gũteithia mũirĩtu, na ũmenye mũirĩtu ũcio rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ wagĩa na mweke ningĩ ũngĩ wa kũmũbundithia. Rĩu ti kairĩtu karĩa warĩ nako kanini, Rĩu nĩ mũndũ mũnene rĩu, rĩu nĩ akinya level ĩngĩ atĩ onake ũmwĩre ũguo wanjia gwĩka nĩ atĩ rĩu nĩ wanjia gũtuĩka mũtumia. Na rĩu ũngĩthiĩ ũhĩngĩcane kana wĩke tũmaũndũ tũtagĩrĩire, no wĩkore wĩna mwana. Mwana ũcio mũmenyithie maũndũ mothe, tiga kũmũhitha maũndũ marĩa tũteragwo tene. Rĩu tene tũtiakĩragwo, no rĩu thaa ici ũrĩa kũhana, maũndũ macio mothe me nja. Social media nĩ ĩrerera nĩ ĩraruta maũndũ macio na nja mũno. Na rĩngĩ mwana egũthiĩ athomithio na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Ũguo kĩrĩa ingĩũria mũciari nĩ atĩ waikara na mwana thĩ, tondũ no nyende kũzizia mũno ũhoro wa gĩikaro na ciana. Kana nĩ mwana wa mwanake, kana nĩ mwana wa mũirĩtu. Airĩtu kaingĩ nĩ marafectwo nĩ maũndũ macio ma kũgĩa na boyfriend. Maũndũ macio rĩngĩ nĩ ũraigua rĩu thikũ ici nĩ kũragĩa na ũgakora mũirĩtu nĩ agĩire na mũirĩtu ũngĩ mũrata. Na tabia ĩyo ndĩakĩrĩ kuo tene, rĩu nĩ ĩragĩa, ũgakora nĩ manyitanire, nĩ magĩire na ndũgũ ĩtarĩ na njĩra, ũgakora mũirĩtu nĩ aracera gwaku mũno. Tuĩria kĩrĩa kĩratũma mũirĩtu ende gũcera gwaku. Tondũ no ũkorwo nĩ mwanake ũracera ena kĩrinda. Na rĩu ageti mũirĩtu wakwa ndaceraga na arũme, mũirĩtu wakwa aceraga na tũirĩtu. Rĩu kairĩtu kau no gakorwo na gekoru gũkĩra nginya mũndũrũme, tondũ ĩyo nĩ issue bado tũradili nao thĩinĩ wa macukuru. Ũgakora rĩu ĩtagwo na gĩthũngũ lesbianism. Ũgakora nĩ ndeto ĩragia ciana. Na rĩu kĩrĩa tũrabatara nĩ ũmũbundithie, ũmwarĩrie, ũmwarĩrie, ti ũmũkũme. Aca, ndũkae kũmũkũma. Njugaga mwana ndakae gũkũmwo. Ona mũgĩkũyũ augaga atĩrĩrĩ, mwana mũciari ndateagwo. Angĩkorwo nĩ ũrĩte rĩ, ti gũtewo ateagwo, nĩ gũikario ikaragio thĩ. Ũngĩririkana wega Martin witũ, mĩaka ĩyo ya tene, ona mũciari agĩkũhũra kĩboko, akũhũra akũnyitĩte guoko nĩgetha akũnyite, atĩ ũrĩa wake. Ndeciragia nĩ kũnyita nĩgetha aca mbara ingĩre wega. Ĩhĩ, arakũnyita guoko ũguo tondũ wĩ wake. Rĩu ona arakũhũra gĩcamio, no agĩkwĩraga ũrĩa wakwa. Ti kũhũra kĩboko tũ hanyũkĩtie, tondũ ti kũingata. Ĩhĩ, ũramũnyita guoko, ũkahũra gĩcamio, ũkĩmũcokagia na mũciĩ. Atĩ kĩboko gĩkĩ ti gĩa gũkũingata, nĩ gũkwenda ngwendete, na nĩkĩo ndagũkuhĩrĩria. No ngĩririkana wega ona hĩndĩ ĩyo ya tene, mwana atanamba kũheo punishment, ambaga kũheo irio. Akahaya akahũna. Akahũna. Kwanja gwitũ twambaga ũkahũna na ũgetĩkĩrio ũthiĩ ũkome na wĩhumbĩre mũrengeti. O rĩrĩ wehumbĩra na gatawa kahorio kanyitĩra bu, ũkaigua wahumbũrio nĩ nyũkwa, ũka atinda ũgĩka atĩa, atinda ũũ. Na ndegũkũhũra atakwĩrĩte gĩtũmi. Nĩkwamba gũkũhe gĩtũmi. Itũmi ciothe. Agakwĩra ũrĩa watinda na nĩ wakĩririkana ũrĩa ũgĩkire. Rĩu ona agĩkũhũra iboko ici arakũhũra ũkĩmenyaga atĩ we nĩ wĩ mũhĩtia. No rĩu cia rĩu ti kũhũra gĩthemba kĩu. Aca. Tondũ mena ũgĩ ũngĩ, nĩ mena maũndũ maingĩ, na mena maũndũ maingĩ marona. Wahota kũmũhũra mbara ĩyo, mũranwo nake. Mũranwo biũ. Rĩu kĩrĩa kĩna bata na nĩkĩo tũrasisitiza mũno, na nĩ ũkũigua nginya thirikari nĩguo ĩrauga. Ũhoro wa kĩboko. Kĩboko nĩ twatigire. Tondũ kĩboko nĩ kĩmenyekete gĩtiteithagia. Rĩngĩ nĩ ũgũkora, na nĩ njaragĩria nginya na arimũ. Mũno mũno hĩndĩ ĩrĩa ndĩ nao. Wĩna mathĩna maku marĩa umĩte namo gwaku mũciĩ. Rĩngĩ wĩna stress, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na stress. Rĩu mwarimũ. Ĩ mwarimũ, wĩna stress ciaku. Mwana nĩ akũhĩtĩirie harĩa. Njĩra mwarimũ, mwana angĩkũhĩtĩria na wĩkore we ũrĩa ũhana ndũrĩ normal. Ĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wĩna stress, you are not normal. Amba ũtigane na ũhoro ũcio. Mwana ũcio mũribae, mwĩre ĩra principal kana deputy, ũhoro ũcio wambe ũtigane naguo nĩgetha we wambe ũhone. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũkuoya kĩboko ũgũthe mwana ũrĩa, ũkũmũgũtha kĩboko, ũmuonjie, ũmũhe thĩna gũkĩra nginya ona thĩna ũrĩa auma naguo. Na nĩkĩo kĩrĩa thirikari yaugire ũhoro wa kĩboko kĩigwo thĩ. Gĩtũmi gĩa thirikari kuga ũguo nĩ tondũ kĩboko gĩkĩ rĩu ona ũngĩthiĩ nginya mabũrũri ma na nja gĩtirarũnga. Kĩrĩa rĩu kĩrarũnga nĩ kanua, rũrĩmĩ. Mwana ũyũ mwarĩrie. Reke kũgĩe na expectations. Tondũ kaingĩ ũkoraga nĩ tũrahĩtia, ũrakora mwana nĩ ahĩtirie. Na nĩguo nĩ ahĩtia, no ndũkũmwĩrĩte ũrĩa nĩ gwĩka. Nĩ gwĩka. Expect maũndũ marĩa ũrenda mekwo nĩ marĩkũ. Angĩkorwo nĩ ta gwaku mũciĩ rĩ, he maũndũ marĩa ugaga maya mekwo. Angĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ kũruga, nĩ ugĩte maũndũ marĩa marabatara gwĩkwo. Aya, reke tuge nĩ wainũka. Wĩ mũciĩ na nĩ ũgũcoka ũgĩthiĩ wĩra. Ũtanamba gũthiĩ wĩra rĩ, ciana ici nĩ imenyete kĩrĩa irabatara gwĩka. Nĩ maramenya mathaa marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka ũna nona nona. No ti wakora mwana TV-inĩ ũkamwĩra nĩkĩ ũreka TV-inĩ. Wamũkora akĩruga nĩkĩ ũraruga? Ũraruga mathaa maya nĩkĩ? Kĩrĩa kĩna bata nĩ mwana ũyũ amenye expectations. O gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ rules na regulations. Atĩ gũkũ twĩkaga maũndũ ũũ. Mũndũ angĩũka korwo nĩ mũgeni, wagĩrĩirwo nĩ kũmwĩra atĩa? Wagĩrĩirwo nĩ kũmũkaribisha kana wagĩrĩirwo nĩ kũmwĩra anjeterere. Ũguo ndũkae ũkorwo mwana ũyũ kĩrĩa areka nĩ atĩ kwĩna ma expectation marĩa ũbangĩte we. O ta ũrĩa na ithuĩ cukuru nĩ tũkoragwo na indo rules tũciĩtaga rules and regulations. Rĩu ici nĩ rules iria ciugaga atĩrĩ mwana angĩbunja ĩno rĩ nĩoĩ punishment ya rule nĩ ĩrĩkũ. Angĩkorwo nĩ homework reke tuge nĩ aheirwo wĩra wa kĩrathi na ndanaruta nĩoĩ punishment ĩrĩa ekũheo. Na punishment nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũtwarana, yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ commensurate na ihĩtia rĩrĩa ekĩte. Wow. Wow, umuthi thiini wa tabara-inĩ ya Gĩthima kĩa Muoyo nĩ aciari tũrarĩria na kĩrĩa kĩratũma tũmarĩrie nĩ tondũ nĩ mũkĩũĩ tũrĩ thĩinĩ wa kĩmũndi-inĩ kĩrĩkũ nĩ hĩndĩ aciari mena ciana ciao haha kwa haha na nĩkĩo ndĩmũreheire mũrutani kana principal na nĩ director wa thukuru ĩtagwo Peto Girls High School kuma kũrĩa Naivasha. Na tũgĩcokereria no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩigua ciugo iria angĩtũteithia na atũteithirie ciana citũ na atũteithirie aciari aitũ. Tabarĩra nĩ Gĩthima kĩa Muoyo, twambe tũthiĩ kũrĩa matuka-inĩ oro rĩngĩ tũke. Rĩrĩa tũranjia rũgendo rwa gũcaria mũgũnda ona nyũmba ya gũikara kana kũigithia, kaingĩ nĩ tũrigagwo thabarĩ ĩno ĩhana atĩa na nũ ũrabatara nĩguo akũnyite guoko kũhingia kĩroto gĩaku. Tabarĩra ĩno ĩrakũiyĩra thiri ciothe cia wĩigithia na makĩria gũkũmenyithania na ataramu othe a waki. Na we ũrenda kwandandũra ũigithia waku, haha noho thoko yaku. Twakinya nĩ gũtũma mũciĩ waku ũtuĩke kĩrorerwa nĩ ithuĩ namba ĩmwe kũhingia wendi waku. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya wa kiumia ciehanda thaa 2 cia ũtukũ, amu kĩroto gĩaku tũrakĩoya na ũritũ. Ririkana ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. My name is Ari. I made kachumbari. My name is Cliff and I made beef. I'm Auntie Faith. I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Mimi ndiye mama yao na nimewapikia Jamii Pishori Rice. You people don't see my chicken here. Your chicken was best before mom made Jamii Pishori Rice. Jamii Pishori Rice, where quality begins. Naeza kuwa sina godfather, sina any support system, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, in one way or the other, one day one time, mambo yangu itakuja kuwa sawa. One day one time. Kwĩgwatĩra Skiza tune one day one time. Hihinya star 811 star 227 hasha wĩgwatĩra Skiza tune one day one time thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ star 811 star 227 hash. Ladies and gentlemen, Waziri Super Cup is back as Waziri 1X Cup. And it's not just football, rugby and basketball too. Football qualifiers, Kitale done, Webuye done, Kakamega done, and Eldoret done. Round of 16, quarters, semis. Here we come from the 16th to the 27th of December. Sasa ni tiki taka. Who will be crowned winner? See you there. Burdan Kamili, Burdan Satima. Brought to you by the sponsors and partners. Powered by MediaMax. Asante sana na message nĩ nyingĩ mũno andũ maranjĩra ngeithĩria our director angĩ nĩ maramũmenya nĩ mũtungatĩri by the way wa kanitha wa Full Gospel kuma kũrĩa mwena wa Naivasha mĩena ĩyo na oho no director ũguo ngona nĩ mũndũ ũramenyekana na njĩra nene mũno nĩ mũrutani ũrutĩte ũthomithĩtie ciana makĩria ma mĩaka almost 35. Yeah. Mũndũ ũyũ ũguo nĩ mũndũ ciana nyingĩ thaa ici ndĩragĩciria imwe ciĩ mawĩra arĩa wathomithagia arutwo rĩu nĩ marakũrora na makaririkana ona mena mĩciĩ yao. Ĩ magaiga ũyũ karĩ mwarimũ ũrĩa wathomithagia, ũyũ karĩ mwarimũ ũrĩa wahũraga gĩboko, ũyũ karĩ mwarimũ ũrĩa wandeithirie. Rĩu nĩ ndĩreciria mĩaka 35 nĩ ũthomithĩtie andũ ngiri nyingĩ. Nĩ andũ aingĩ. Nĩ andũ aingĩ. Nĩ andũ aingĩ. Ũguo ndĩrona wĩ mũndũ ũramenyekana mũno, message nĩ nyingĩ iratũmwo haha na nĩ thank you. Na ngwĩciria kĩmundi gĩkĩ nĩ ngũgwĩta mũno gũkũ thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno nĩgetha Thank you. tũteithie andũ aya aitũ, tũmarĩrie, tũteithie aciari aitũ, tondũ ona aciari aitũ rĩ mena tũ pressure fulani. Nĩguo. Ona ũrakora harĩa ũkũmerĩte marutithie ciana wĩra rĩ, ningĩ mũciari agagĩkĩrĩrĩria kũrutithia mwana wĩra mũno anga mũno, ũgagĩkora rĩu mũciari ndarokĩra agatinda ũrĩrĩ, ciana to ciokire rĩu na hau ũngĩkĩmera atĩa? Ĩ, hau nĩ weka wega mũno. Yes. Ah, Martin witũ. Tondũ mwana ũyũ nego nĩ kũririkana nĩ mũrutwo. Ĩni ndagakĩrutithie wĩra ta bunda. Ndarĩkĩtie cukuru. No nĩ mũrutwo. Njugire kũgĩe na program. Mathaa ma kũthoma kwanja macio mekĩrwo mũno tondũ mwana ũyũ ndararĩkia cukuru. Ũguo agĩe na mathaa maingĩ ma gũthoma, no hamwe na gũthoma ndakae gũgĩthoma ningĩ atĩ eterere nginya no ũroka kũrugĩrwo. Na nĩ mũndũ mũgima, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkĩgĩa na kahinda ga gũkĩruga. Rĩu mahinda maya nĩ manene, ti ta hĩndĩ makoragwo me cukuru. Rĩu ena mahinda ma gũthoma na mahinda ma gũkĩruga na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ, gũthambia indo. Arabu mwena ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ Ngai nĩ agĩtũrathimĩte Kenya rĩu andũ aingĩ makĩrĩ na TV. No wega kũgĩa na control ĩyo, no nyende kwaria mũno. Thimũ, mwana nĩ agirio thimũ e cukuru. Kũngĩhoteka mũciari, korwo mũciari no anjigue, no njũrie mũciari mwana atunywo thimũ. E mũciĩ kana e thukuru? Hĩndĩ ciothe niĩ njugaga mwana thimũ nĩ akanengerwo arĩkia form 4. Okay. Agimara. Ĩĩ, nĩ macio nĩ mawoni makwa ndĩkĩrĩ principal. Ĩĩ, na wĩ Na nĩ mũndũ njũĩ ũĩ tũmaũndũ tũingĩ. Mũciari akĩrĩ na mawoni make ngũrani, no niĩ akwa niĩ ndĩmagũragĩra thimũ mũndũ arĩkia form 4 tondũ hakiri ciake nĩ ng'ima. Mahinda maya mwana nĩ arekwo athome. TV ona amĩona nĩ ĩgĩe na control, kana nĩ internet, Ngai nĩ amũrathimĩte mwena internet, nĩ ĩgĩe na kĩrĩa nĩ menya nĩkĩ mwana arona. Ona thimũ ũngĩmũnengera hĩndĩ ĩyo ũkĩmũnengera yaku, menya nĩkĩ arona, tondũ thimũ nĩ ithũkĩtie ciana na ũgakora mwana ũyũ ndathomaga, atũraga TikTok, atũraga Facebook. Na rĩngĩ Facebook ũgakora rĩngĩ nĩ akorire andũ oru, Ma. andũ metekũmũtwara na njĩra njega. Ona kũrĩa TikTok kwanja nĩkuo gũthũkĩte mũno. Ũguo social media ĩna bata wa mũno control ya mũciari mũno. Mũno mũno, ĩyo no nyende kũsisitiza mũno mũno. Social media mũciari arore mũno mwana wake nĩkĩ arona. Korwo nĩ TV, mwana ndakae gũtinda TV-inĩ. Gũkĩrĩ ciana ikĩendete mĩthako ya mĩbira na no mĩega, no mwana ningĩ ndakae gũtinda mũbira kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Ũgakora mwana ndarĩ meciria mangĩ areka, gĩthomo nĩ atigire gũthoma, no TV. Mwana ũyũ nĩ kũgĩe na balance, nĩ kũgĩe na time ya leisure, ĩyo nĩyo ya kuona TV, time ya gũkiuma nja agĩthake ta ũrĩa twathaka mũbira tene. Nĩ ũkũririkana twathaka mũbira tene na twarĩ very healthy. Ũguo mwana ũcio nĩ agĩe na nĩ kũ balance maũndũ marĩa mwana ũcio areka. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda kwarĩrĩria hanini, na Ngai nĩ mwega ndaũririkana, na nĩ thĩna tũkoragwo twĩ naguo cukuru. Ũgakora mwana nĩ aroka gũkũhe thĩna ũcio. Niĩ mũciari no ngũrie na gĩtĩo kĩingĩ, na haha nĩ ndĩraria horeire mũno. Mathĩna our conflict ta mũthuri na mũtumia nĩ tige kuonio ciana. Ĩ, mũthuri nĩ wĩ mũrakaru mũno nĩ tondũ nĩ ũhĩtĩirio nĩ mũtumia waku, na mũtumia nĩ ũrakarĩte mũno nĩ ũhĩtĩirio nĩ mũthuri waku, ko no kũhoteke, na haha nĩ ihoya rĩakwa, mwana nĩ ahithwo maũndũ maya, tũtige kũ involve mwana maũndũ maitũ. Ĩ, kũngĩhoteka mũno rĩ, angĩkorwo Ngai nĩ egũteithĩtie wĩna handũ mũngĩthiĩ onokorwo nĩ ka bedroom, ona kana mũkiume na hau nja, Mũnegenanĩrie na hau. Mũthiĩ mũkanegenanie wega, mwarĩkia kũnegenia mũcoke mũciĩ mwĩna thayũ, tondũ ciana nĩ iroya tabia ĩyo. Na ika-affectwo nĩ Na ika-affectwo nginya gĩthomo. Ũgakora mwana ndarathoma. Ndarathoma. Tondũ mũciari nĩ anegenire kana manegenani kana Nĩ makĩrũa mbere ya makĩrũa ciana. Rĩngĩ mwana nĩ onire baba wao akĩhũra mami wao. Mamu wao akĩrĩra, ũgakora rĩu mwana ũyũ thĩinĩ wa kĩrathi no kũrĩra ararĩra, araririkana maũndũ marĩa mekagwo mũciĩ. Rĩu mwana ũcio nginya ũkaigua ona angĩ makiuga ona matikenda kũhika nĩ tondũ wa maũndũ marĩa onete magĩkĩka kwao mũciĩ. Niĩ haha no thaithe mũciari mũno, kũngĩhoteka, nĩ njũĩ andũ matigĩthondekaga kũhĩtania, kũhĩtania ti gũthondekwo gũthondekagwo nĩ gũka gũkaga, no ona gũgĩũkaga rĩ, tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo self control. Self control nĩ kwĩgirĩrĩria. Onokorwo nĩ ũrakarĩte mũno Martin witũ, tiga kuonia kana kau, reke mwana ũcio atige kuona marakara maku. Ũrĩa ũkũrakarĩtie ti mwana, nĩ mamu wao. Ũguo no njũrie mũno aciari haha, nĩ njũĩ nĩ handũ haritũ mũno, na rĩngĩ nĩ ũgũkora rĩngĩ nĩ kũrathiĩ gũgakĩrema, no no hoe mũno Ngai atũteithie ũhoro wa control mwana ũcio. Twĩ hau rĩ, ũguo nĩ kuga tondũ tawe mũno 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 ũndiraga na ndĩrarĩrĩria ũhoro wa mũirĩtu, mwana wa mũirĩtu. Nĩ ũtũnganaga na challenge ta icio na mwana? Ĩna nĩ affectaga mũno mũirĩtu. Mũirĩtu nĩ affectagwo mũno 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 mũno, ũgakora nginya gĩthomo gĩake nĩ kĩrathiĩ thĩ, gĩthomo gĩake kĩrathiĩ gĩthiĩte thĩ, ũgakora mwana ũrekaga wega mũno rĩu nĩ anjia nginya performance yake nĩ yathiĩ thĩ. Watuĩria mũno ũkaigua thĩna umĩte mũciĩ, ũgatuĩria hĩndĩ ĩrĩa marahingĩte ta thaa ici ũguo maikarĩte mĩciĩ, nĩ aragĩire na challenge icio. Ĩĩ, na ũgakora rĩngĩ ona mwana ona ndarenda mahinge cukuru. Ũkaigua araigua ena thayũ mũno e cukuru gũkĩra e mũciĩ. Nĩ gũkoragwo na ciana ihana ũguo. Ĩĩ, na nĩkĩo njugire tũ create environment, nĩkĩo ndaigua tũ create environment njega mũciĩ. Mwana e thukuru nĩ arakena mũno, nĩ arakena mũno gũkĩra e mũciĩ. Na nĩkĩo ndaigua ngiuga tũgerie gũ create environment njega atĩ mwana ũyũ akinya mũciĩ nĩ mũharĩrĩrie, mwana ũyũ akinya mũciĩ nĩ aigua e mũciĩ. Tũmaũndũ tũrĩa hihi ataronaga cukuru, ta rĩu cukuru nĩ tũgĩkoragwo na control nene mũno ya na gĩthomo kĩingĩ, na gũtikĩrĩ outing nyingĩ tiga rĩu hĩndĩ ĩrĩa makĩrĩ na marathiĩ tua. Korwo nĩ mũciĩ kũgĩe na kahinda kau ga mwana ũyũ, ona nĩ ekũgĩa na kahinda ga gwĩthaka, kahinda ga kwarĩrio, hamwe na ũguo, hamwe na kwĩrora mũno tũkĩrĩ aciari mwena-inĩ wĩgiĩ tabia citũ ithuĩ enyewe, tondũ nĩ affectaga ciana mũno. Nĩyo no nyende kũsisitiza. Arabu nĩ ũkoraga mwena ũngĩ nĩ atĩ mũciari wona mahĩtania nĩ ũrenda kuoya ciana, ũkamagucia mwena waku, ũkamonia baba wanyu nĩwe mũru, kana mamu wanyu nĩwe mũru, inyuĩ mũkĩrĩ akwa na mũkĩrĩ ega, ũkona nĩ ũrageria kũgucia ciana ici. No njũrie mũno, kũngĩhoteka mwana nĩ atige kũingĩrio thĩinĩ wa conflict ya aciari. Haya, tũthiĩ tũrĩkĩtie director, nĩ kũrĩ rĩu party cigwĩkwo mĩciĩ mũno mũno thaa ici nĩ nyingĩ mũno. Na nĩ ndĩgũcokia rĩngĩ, kwanja twarĩrĩria ũhoro wa ndĩrona time yakwa nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ ĩnĩkĩrĩire. Ũgakoraga nĩ kũrĩ mũciĩ ũrathondekwo party na andũ magagĩtuĩka nĩ mekũnyuĩra kanywaji kũu mũciĩ ũcio wĩna ciana icio. Wĩta principal kana wĩta mũrutwo ũndiraga na ciana rĩ, nĩ wega mũciari gũgĩta arata ake magacoka makanyua thĩinĩ wa mũciĩ ũcio ciana icio ciĩ kũu, kana mũciari akaimagaria ciana ciake tuge ũguo kũmerĩte magĩthiĩ handũ makarĩe, magacoka mũciari magagĩceta kametha ciana ciĩ hau magetie gacohi makanyua nacio ciana no chips. Wĩta mũrutwo ũndirĩte na ciana rĩ, ũngĩenda kuga ciugo ihana atĩa ũndũ wĩgiĩ ũndũ ta ũcio? Twendaga kũrutana kĩrĩa tũreka. Angĩkorwo kĩndũ gĩkĩ nĩ ũrauga nĩ kĩũru kwĩ mwana rĩ, wakĩmuonia gĩake. Ko ũtangĩgĩa na ihinda rĩaku wĩ mũciari rĩa kũnyua, ũrĩthiĩ kũnyua na arata aku na hau nja, no mũciĩ rĩ, reke kũnyuo kĩrĩa kĩega, kĩrĩa ũĩ nĩkĩo kĩega. No angĩkorwo nĩ kanywanji ta kau rĩ, thiĩ ũkanyue na arata aku na hau nja, ti kinya mũke mũnyuĩre kwanyu mũciĩ. To ta ũrĩa twaugaga tene ũhoro wa mwana nĩ aneirwo thigara nĩ mũciari, akamwakĩria thigara, na thigara nĩũĩ ndĩngĩakio ũtagucĩtie. No nginya akĩmĩkĩre kanua. Mwana akĩmundie. Nginya amĩmundia rĩ, akĩmĩkĩre kanua nĩgetha akĩgucie. Rĩu mwana ũyũ githĩ ndwamũbundithia kũgucia thigara? Rũciũ nĩ ũkamũria kĩrĩa gĩatũmaga agucie thigara? Akĩrĩ we wamuonirie. Tondũ njugire we nĩwe mwarimũ wa mbere. Ũndũ ũcio ũngĩ tũgĩthiĩ na mbere tũkĩrĩkagĩrĩria nĩ atĩ mwana nĩ atwarwo kanitha. Mwana nĩ amenyane na Ngai. Tondũ Ngai no ũngĩtũrũngĩra mwana. Mwana tiga gũtiga mwana mũciĩ atĩ wathiĩ kanitha, ũkamũtiga mũciĩ atĩ akĩrĩithia, atĩ athiĩ akĩruga, nĩgetha mauma kanitha mũkore nĩ kũrugirwo. Mwana thiĩ nake kanitha, nyũmba ya Ngai tũtware mwana. Twatwara mwana nyũmba-inĩ ya Ngai, kiugo kĩa Ngai kiugaga kĩrĩa mwana ekũbundithio, kiugo kĩrĩa ũkũbundithia mwana ũmũthĩ ona akũra ndakariganĩrwo. Ũguo mwana nĩ amenyithanio na Ngai. Ĩ hau ha mũciari gũthiĩ na ciana handũ Tuge ta mũkawa magagĩtia kanyamũ mekũnyua ũrona nĩ mbica Mũkawa rĩ, mũciari na mũciari tondũ nĩ gũkĩrĩ mahinda marĩa mũkoragwo mũrĩ aika mwĩna mũtumia waku rĩ, hĩndĩ ĩyo mwĩna ciana ingĩrai handũ hatarĩ na maũndũ macio ma kũnyua. Nyuai korwo nĩ juice kana nĩ cai kana kĩnywaji kĩngĩ. Na wĩ ta mũrutani nĩ ũkuona ũndũ ta ũcio kongĩ affect mwana gũkore rĩu nĩ ambĩrĩirio nake gwĩkaga maũndũ ta mau. Tũthomaga maũndũ maingĩ mũno na kuona. Maitho, kĩrĩa maitho marona nĩ mathomaga mũno. Hĩndĩ ĩrĩa ũingĩririe ciana thĩinĩ wa kũndũ gũkĩrĩ restaurant, nyamũ ici ciĩtagwo ndiũĩ ciĩtagwo atĩa Nĩcio mũno, restaurant. ndikĩrĩ wacio mũno. Restaurant kũrĩa gũkoragwo na tũnywaji. Nĩ ũingĩririe mwana na nĩ ũgũkĩmenya kũu thĩinĩ wa kũu kwĩna tũnywaji kũrĩ ona andũ magĩkĩrĩte nguo ikĩrĩ nuthu itakĩrĩ nguo ikĩgocithia mũno na mwana ũyũ nĩ ararora. Rĩu ona ũkĩhingaga maitho ndũĩ no arona. Ndũmũtware harĩa andũ maikarĩte wega matarĩ na maũndũ maingĩ tondũ mũtwarire out akarĩe rĩ, ndũreke athiĩ arĩe wega. Hĩndĩ ĩrĩa mũkenda gũthiĩ kũnyua mũtigathiĩ kũnyua na mũtumia waku. Ũguo mũciari nĩ atige gwĩtia mũcuba wa tathika mbere ya ciana. Wagĩtia wake ndwĩtie kĩrĩa kĩega ũtekwenda mwana akĩnyue. Ĩ tondũ mwana ũyũ nĩ ekũgucĩrĩrio nĩ kĩu ũranyua na akona tarĩ kĩo kĩega gũkĩra kĩrĩa Ndũkamwĩra nĩ njũru. Ndũkae kũmwĩra. Na ndũkamwĩra nĩ njũru tondũ nake Ndũkamwĩra nĩwe tondũ wamuonirie. akĩrĩa ũranyua. Nĩwe wamuonirie. Na wona anjia kũmĩnyua ndarĩ na control. Ũguo mũciari arore mwana. Okay, tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria principal. Rĩu we ta twĩre nawe ũhotaga kũndira atĩa na airĩtu kũu thukuru, maroraga atĩa ndagĩka igĩrĩ ithatũ tũthiĩte? Niĩ ũrĩa ndoraga ciana ici nĩ atĩ gũthikĩrĩria. Njugire gũthikĩrĩria. Mwana wona oka mũhe ihinda. Kũhe mũndũ ihinda. Tugaga problem, tugaga na gĩthũngũ problem shared. Is halfway solved. Ũngĩshare thĩna waku, Martin witũ, ũhe mũndũ thĩna waku ona ta gũteithie, nĩ ũiguaga he gĩcunjĩ gĩa thĩ gĩa thĩna. Tondũ he mũndũ Wamenya. wamenya. Ũguo gũthikĩrĩria nĩkuo niĩ mũno tũrutaga wĩra mũno nakuo. Ũgathikĩ mwana oka ndũkae kũmũkũma. Rĩu mahinda ma gũkũma ciana nĩ mathirire. Tondũ rĩrĩa ũmũkũmĩre wamwĩra thiĩ na kũrĩa, rĩngĩ nĩ kahĩtia kanini agwĩkĩte na nĩ wamũkũma. Amba ũmenye kĩhumo gĩa thĩna. Korwo reke tuge ta acio me school, nĩoka mwana nĩoka mũcerere. Mwana ũyũ enda kũmenya gĩtũmi gĩa gũcererwo. Menya gĩtũmi gĩa gũcererwo. Ndarĩkĩtie wĩra, enda kũmenya gĩtũmi gĩa kwaga kũrĩkia wĩra. Rĩu warĩkia kũmenya gĩtũmi nĩ ũkũmũguide kũringana na ũrĩa weka atĩa wathikĩrĩria. Na niĩ mĩaka ĩrĩa yothe ngoretwo nayo ona kũrĩa ndathomithagia nginya kũrĩa ndĩ deputy mĩaka 10 ndĩ deputy Maĩ Mahiũ secondary. Niĩ nĩ manjũĩ atĩ ona itwetambĩte gwĩka ũndũ wothe ndambaga kũmũthikĩrĩria nyambe menye mwana ũyũ rĩ nĩkĩ thĩna wake nĩkĩ. Warĩkia kũmenya nĩ ũkũmenya kĩ thĩna ũcio ũrĩa ũkũ treat. O ta ũrĩa ndagĩtarĩ ũngĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ akũragia Ambaga atĩrĩrĩ, gũkũria maũndũ. nĩkĩ nĩ haragũtura nĩgetha amenye ndawa ĩrĩa egũkũhe. Haya tũgĩthiĩ kũrĩkia principal. Ũgũteithia aciari atĩa arĩa marenda kũrehe ciana ciao kana arĩa mararĩkirie ciana ciao irarĩkirie grade 6 na grade nĩ 9? Nĩ 9 ya Ũramateithia marathiĩ atĩa grade we wĩ ta 10. thukuru Aya ĩyo? marathiĩ grade 10 rĩ, twĩna nafasi njega mũno ya gũteithia ciana ici. Nĩ tondũ mũciari ũtarĩ na uwezo mũnene na mwana wake nĩ ekĩte wega nĩ tũkũmũrĩhĩra nuthu. Ĩĩ nĩ tũkũmũrĩhĩra nuthu na tũtirarĩhia mbeca nyingĩ. Tũrĩhagio 52,600 mwaka mũgima. Mwaka? Ĩĩ mwaka mũgima nayo nĩ boarding. Ũguo mũciari ndakae gũikaria mwana harĩa, mwana nĩ tũreherwo tũthomithie. Na Ũguo wona nĩ kuga tamu rĩ ndũkinyagia 20,000? Ĩhĩ. Nĩ ikũmi na Na hĩndĩ ĩyo kĩndũ. nĩ boarding. Nĩ 10 na kĩndũ. Tũkĩrĩkia, Na mũciari ndakae gũikaria mwana harĩa atarĩ na gĩthomo, no nyende arehe mwana ũyũ. Na ũrĩa nĩ tondũ wa hihi mũciari angĩenda gũkĩnginyĩra ona contact ciakwa no heane. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 819 205. Njokere rĩngĩ 0723 819 205. Wona ũhũra thimũ nĩ ũkũnginyĩra. Kanitha ũhunjagia? Kanitha ũhunjagia na kanitha wa Full Gospel kũrĩa Kĩambogo na Sisioni, kũrĩa mwena wa Naivasha na kanitha witũ wa Full Gospel. Thengio. Koragwo tũrĩkĩrie na ihoya. Thengio. Tũcokie ngatho. Nĩtũgũcokeria ngatho baba witũ wa matu-inĩ we ũhirwo nĩ tha na ũtugi, hinya waku na ũhoti waku nĩ cia mĩena mĩndĩ. Nĩ twakuona gĩikaro kĩega mũno gĩa kwarĩria mũciari, nĩ ndagũthaitha mwathani ũrathime ciana citũ ciothe harĩa irĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Baba rathima ciana citũ ona rĩu me mĩciĩ mwathani, hotithia aciari kũmateithia, hotithia aciari kũmarera wega ona kũmahe kĩrĩa marabatara mwathani. Ndamahoera afya njega, ona ndahoera aciari afya njega, na nĩndahoera kameme nĩgetha kameme gũkũ tũkaga nĩgetha tũheane mataro maya mwathani. Station ĩno mwathani ĩtũre ũmĩgitĩire na ũmĩmenyereire Nĩ tondũ wa wega waku Mwathani. Ona kipindi gĩkĩ gĩa gĩthima kĩa muoyo nĩ ndahoya Ngai wa matu-inĩ kũgĩe na andũ aingĩ marĩũkaga tũgateithia andũ aitũ a Kenya nĩ tondũ wa wega waku Mwathani. Na Martin Wanja no ngũmũhoera kĩrathimo na ithuothe twĩ gũkũ nginya ũratũteithia mĩtambo-inĩ nĩ ndamũhoera kĩrathimo. Nĩ thengio Baba, tũrathime ithuothe na ũrathime bũrũri witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twacokia ngatho na twahoya. Amen. Amen. Thank you. Tũgũkorwo tũgĩkinya tabarĩra ĩyo itũ hau. Ngwĩciria mũciari nĩ wakĩigua akorwo mwana waku nĩarĩkirie grade 6 na ararĩkia grade 7 ũraigua wĩna thĩna wa kũmũtwara mũrehere principal ũyũ na nĩ egũteithia mwana waku thukuru ũrĩa athomithagia ĩtagwo Peto Girls High School kũrĩa mwena wa Naivasha. Citagwo Martin Wanja. Thank you. Producer gwĩtwo Karanja na cameraman madam uma haha mwega take gwĩtwo Emma na inyuothe mwatũma tabarĩra ĩkinye. Ngai amũrathime na meka maũndũ mega. Shalom, shalom, shalom. Thank you. Bye. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Woza woza mokala we kamwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng Bojeng ni kama sawa kururumia. Na niye Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka The Lioness kumatha 9 cia hwaini nginya thaa 11 cia hwaini. Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254, wamwambĩrĩrio Monday, tũgakũrehere hashtag Afro Monday edition. Naguo wa kerĩ, tũkaingĩra thĩinĩ wa kanitha wa Reremboka. Naguo wa gatatũ nĩ Wagwan Wednesday. Naguo mũthenya wa Thursday tũga pulo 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 pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tũgacoka makinya merĩ na thutha hashtag TBT. Hashtag cia ũgabere nĩyo Throwback Thursday. Ken ken. Naguo wa gatano tũkamalo. Tũkainĩkĩria wiki in style. Thĩinĩ wa Cocktail Friday. We got the juice. Down low now. Anguka now, twende down low now. Rĩrĩa tũranjia rũgendo rwa gũcaria mũgũnda ona nyũmba ya gũikara kana kũigithia, kaingĩ nĩ tũrigagwo thabarĩ ĩno ĩhana atĩa na nũ ũrabatara nĩguo akũnyite guoko kũhingia kĩroto gĩaku. Tabarĩra ĩno ĩrakũiyĩra thiri ciothe cia wĩigithia na makĩria gũkũmenyithania na ataramu othe a waki. Na we ũrenda kwandandũra ũigithia waku, haha noho thoko yaku. Twakinya nĩ gũtũma mũciĩ waku ũtuĩke kĩrorerwa. Nĩ ithuĩ namba ĩmwe kũhingia wendi waku. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya wa kiumia ciehanda thaa 2 cia ũtukũ, amu kĩroto gĩaku tũrakĩoya na ũritũ. Ririkana, ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ o mũndũ nĩ mũrore. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook at Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info